maria mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. Kameme kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na muthenya wa umuthi ni muthenya wa Thursday, ni muthenya wa Thursday tariki 2 mweri wa kana mwaka wa 2026. Dina gatheti ithatu, gatheti ya The Standard, gatheti ya The Daily Nation, odomwe na gatheti ya People Daily. Tobetore maria mekirirwo muno thini wa gatheti ya The Standard karatathi ka mbere, gatheti ya The Daily Nation karatathi ka mbere, na gatheti ya PD niyo gatheti ya People Daily karatathi ka mbere. Na gatheti ya The Standard karambĩrĩria na kwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ya Amerika yumbũranĩtie neka ũbuthu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya kwanza wanagwa kana ũhoro wĩgiĩ wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, bũrũri wa Amerika na bũrũri wa Kenya. Thirikari ya Amerika irauga atĩ rĩu bũrũri wa Kenya tuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ungumania ũndũ na ũngania wa mahaki rĩrĩa gũkoretwo kwĩna mĩario ya kũgeria kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka USA na bũrũri wa Amerika, na kũratuĩka atĩ kambuni nyingĩ cia Amerika ikoretwo ikĩgeria kwambĩrĩria mawĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ikoretwo cina ihinda iritũ mũno tondũ ikoretwo igĩtio mahaki manene mũno, na iretio mahaki kuma kũrĩ thirikari nene ondo mwena kuma kũrĩ thirikari cia matũra nicio thirikari cia county government. Na rĩu kũratuĩka atĩ mĩkana nĩ ĩrutĩtwo kuma kũrĩ thirikari ya Amerika mbere ya ũiguithanio kana hihi gwĩkĩranĩra kandarathi kana gwĩkanĩrĩra kĩrore ũhoro wĩgiĩ wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika. Maũndũ maigana na makorwo magĩcenjio nĩgetha ũhoro wĩgiĩ ungumania ũkorwo kĩrwo naguo nĩ tũkuona ngathĩti ya The Standard ũrĩa ratambũrũkia wega rũgano rũrũ. Ngathĩti ya The Daily Nation karatathi ka mbere nĩ mbica ĩhũrĩtwo thĩinĩ wa karatathi gaka gatagati kana mbica ĩhũrĩtwo nĩ ya gatagati ka mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ retired president Uhuru Kenyatta makĩgeithania na kũhĩmbanĩria na ũrĩa warĩ deputy president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩwe Rigathi Gachagua. Na ngathĩti ĩrauga atĩ rĩu kwĩna kamwene ni ka ũiguano gatagati ka aya erĩ, kandĩkana gĩthũngũ signs of a handshake, atĩ rĩu gũkorwo kwĩna ngeithi cia ũiguano gatagati ka atongoria aya erĩ, ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri ũyũ, mũtongoria wa kana president Uhuru Kenyatta na deputy president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ Rigathi Gachagua. Aya ririkane na atongoria makoretwo kana matũire marĩ arata na aruna ahakuhĩ gwa kahinda kanene mũno, makarutithania wĩra hamwe, no ũhoro wĩgiĩ ndogo yao yakorirwo ĩgĩũka gũkorwo hihi gĩkobobana kana gũkobobana kwa ũrata wao wokire hĩndĩ ya kambĩini cia president mwaka-inĩ wa 2022. No ririkane hĩndĩ ĩno gwakorirwo kwĩna njatũkano gatagatĩ ka aya erĩ rĩrĩa mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta akorirwo akinyita mbaru ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, na Rigathi Gachagua akinyita mbaru president wa ihinda rĩrĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto. Hau nĩho ndogo yao yakorirwo yoneka ta ya tebeba na makorwo matakuonana ona hanini maitho kwa maitho. No mũthenya wa ira atongoria aya erĩ nĩ marakorirwo makĩgĩa na ihinda rĩa gũkorwo magĩikarania me hamwe, mararanĩria na mararia nginya na kĩrĩndĩ o rĩrĩ kũrakĩonekete hihi a Kenya aingĩ mũno maretereire kũigua mĩario ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩario nĩ atongoria aya erĩ mararĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga thĩinĩ wa mathiko ma ũrĩa warĩ senator wa Kirinyaga mũndũ gwĩtwo Daniel Karabana. Ataramu a maũndũ ma kĩũteti marauga atĩ ũyũ ti ũndũ ũrahanĩkire oro ũguo, aca thĩinĩ wa ũteti maũndũ matihanĩkaga oro ũguo, kũratuĩka atĩ nĩgũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno na mageria maingĩ mũno ma atongoria matiganĩte kũiguithania atongoria aya erĩ. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Daily Nation. Na tukimoroka ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily karatathi ka mbere. Ndeto ti ĩngĩ ndeto ino ĩratambũrũkio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily, ĩratambũrũkia ũhoro wĩgiĩ Rigathi Gachagua na mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta, na yandĩkĩte na ndemwa nini harĩa rũgongo sending signs atĩ hihi ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩratũmwo o ũguo ĩtegũtũmĩka wega kana ĩtegũkorwo ĩkĩrekererio. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrageria gũkorwo ĩkĩrekererio oro ũguo kahora kahora, na ĩkandĩka na gĩthũngũ Uhuru Gachagua meeting boosts opposition unity push. Ati ndeto ĩngĩ gũcemania kwa Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua nĩ ũndũ ũroneka hito ũkorwo gĩtindĩkĩrĩria wega kũiguana kwa mwena wa mũng'ethanĩro kana atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro, na gwatuĩka atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũronete gũkorwo kinyitana na kwaria na mũgambo ũmwe. No ririkane to Gachagua arĩ thĩinĩ wa mathiko maya kana thĩinĩ wa igongona rĩrĩa mathiko kũrane na atongoria angĩ a mwena wa mũng'ethanĩro matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper, Fred Matiang'i ararĩ kũu wa kĩama kĩa Jubilee. Ririkane Fred Matiang'i akorwo arĩ deputy
party leader wa kiama kia Jubilee Martha wa Karua niwe mutongoria wa kiama kia PLP kana People's Liberation Party. Eugene Wamalwa araliko na kiama gĩake gĩkorokere kia DAP Kenya. Justin Muturi wa kiama kia DP odomwe na James Orengo uririkane uyu nake ni senator wa kuria mwena wa Siaya. Acio na tongoria a mwena wa mũng'ethanĩro marakoretwo magĩkinyĩtie hamwe na Rigathi Gachagua kuria mwena wa Kirinyaga kuria marakorirwo magĩcemania na mũtongoria wa kana wa bũrũri uyu Uhuru wa Kenyatta. Ndatwĩka atĩ hihi no gũkorwo mwena wa mũng'ethanĩro watigia o hanini ũkorwo kĩiguana makoro makĩaria na mũgambo ũmwe na ũkorwo kwĩna ũiguano na handshake gatagatĩ ka Uhuru wa Kenyatta na Riggy G. Iyo nĩ ngathĩti ya PD. Twathiĩ na ngathĩti ya The Standard kuma harĩa karatathi ka mbere. Ngathĩti na The Standard ĩraria horo wĩgiĩ bũrũri wa Kenya atĩ nĩ ũtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ungumania ũndũ na ũheani na ũngania wa mahaki, na gĩthongo ngathĩti ĩno ĩkandĩka haven of corruption, atĩ gĩkĩ nĩ gĩtumĩro kĩa ungumania na ũngania wa mahaki. Kũringana na riboti ĩkoretwo ĩkĩrekererio nĩ bũrũri wa America ĩretwo National Trade Estimate NTE report. Ĩno nĩ riboti ĩkoragwo ĩkĩrutwo o mwaka no kũratuĩka atĩ riboti ĩno ĩrakorirwo ĩkĩrekererio nĩ thirikari ya America nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka bũrũri wa Kenya mũno, na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ nĩ ũkoretwo kwĩna mĩario gatagatĩ ka mabũrũri maya America na thirikari ici cierĩ, mĩario ya kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Bũrũri wa America ũkĩerĩgĩrĩrwo atĩ nĩ ũkorwo ũkĩhingũrĩra Kenya thoko ciayo nĩgetha bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩendia indo nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa America, na kahinda-inĩ gaka bũrũri wa America nĩ ũkoretwo ũkĩenderia bũrũri wa Kenya indo cia makĩria kana indo cia makĩria ma ciringi bilioni 129, na kũratuĩka atĩ America yaringithanio indo iria yendagĩria Kenya na indo iria ciumaga bũrũri wa Kenya igĩthiĩ kũrĩa mwena wa America, indo iria ciumaga kũrĩa mwena wa America igĩũka gũkũ bũrũri wa Kenya nĩ nyingĩ kũrĩ iria bũrũri wa Kenya wendagĩria bũrũri wa America. Tũrore namba icio. Mwaka mũhĩtũku wa 2025 bũrũri wa America nĩ wakorirwo ũkĩenderia Kenya indo cia mũigana wa ciringi bilioni 129. Orĩrĩ nayo Kenya o mwaka-inĩ ũcio ũrahĩtũkire mwaka wa 2025 bũrũri wa America wakorirwo ũkĩoya kana wakorirwo ũkĩenderio nĩ Kenya mũigana wa indo kana indo cia mũigana wa ciringi bilioni 112. Gũkũ nĩ kuuga atĩ bũrũri wa America nĩ wakorirwo ũkĩgũra kana wakorirwo ũkĩenderia Kenya indo nyingĩ kũrĩ iria bũrũri wa Kenya wakorirwo ũkĩendia kũrĩ bũrũri wa America. Reke tũcokerie thutha wa ndagĩka o ĩmwe kana igĩrĩ thĩinĩ na mbere na rũgano rũrũ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ũhoro wĩgiĩ ũbuthu ũrĩa ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo na ũkaumburanio wega nĩ thirikari ya America wĩgiĩ bũrũri wa Kenya na ũhoro wĩgiĩ rĩera rĩa ũhũri wa biacara. Ndũgathiũre mũtambo nĩ tũracokereria. Mwiroreri wa kuona njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni njoke ngwamũkĩrithie ngatho nyingĩ mũno kuma gũkũ gwa kuona wĩ thayũ. Tũrathiĩ na mbere na gũthomerwo magathĩti kuma kũrĩa studio cia Kameme kayu ka mũingĩ nĩ Uncle John wa Yanyu. Mothi team arahoka mwena ũngĩ ĩgĩtũmenyithia mangĩ maingĩ. Nyambe njoe kanya gaka gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na gũtũtambũra tũkorwo tũkũmenyithia marĩa me magathĩti-inĩ mũno wiki ĩyo yahĩtũka. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ tũrothiĩ na mbere o ũguo. Asante sana. Reke rĩu tucokererie kuria magathĩti-inĩ. Karibu sana. kayu ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Na reke tũcoke thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard ndakonda kũhutĩria wega ndakwĩra ũhoro wĩgiĩ ũbuthu ũrĩa ũkoretwo ũkiumburanio nĩ thirikari ya America wĩgiĩ Kenya Kwanza na thirikari ya Kenya, ũrĩa maũndũ matakoretwo magĩthiĩ wega ũhoro wĩgiĩ ũngania wa mahaki o ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ ungumania nĩ marakorwo makĩhotomia ũhoro wĩgiĩ thogore gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Ndakonda gũtarĩria ũrĩa thirikari kana ũrĩa America ĩkoretwo ĩkĩendia indo cia mũigana wa ciringi bilioni 129 kũrĩ bũrũri wa Kenya, no nayo Kenya ĩkoretwo ĩkĩendia mũigana wa indo kana indo cia mũigana wa ciringi bilioni 12 mwaka ũcio ũrahĩtũkire mwaka wa 2025. Na rĩu mĩario ya kwandandũra thoko ĩno no ĩrathiĩ na mbere, na nĩho mathĩna marakorwo magĩkĩambũkĩra kana marakorwo magĩkĩyumĩria. Kambuni nyingĩ cia bũrũri wa America ikoretwo ikĩgeria kwanja kana kwambĩka mawĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, kwanja iganda o ũndũ ũmwe na kũrehera a Kenya mawĩra. Kũratuĩka atĩ nĩ ikoretwo na ihinda inene mũno kana iritũ mũno tondũ ciambaga gwĩtio mahaki manene mũno nĩgetha maheo marũa ma kwanjia mawĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Noguo nĩguo mathiaga makona hatirĩ bata gũkorwo tũgĩtinda tũkĩruta mahaki, reke tũtiganĩrie ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria kambuni thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Noguo nĩguo mabũrũri mangĩ kana kambuni cia mabũrũri mangĩ cioyaga kamweke kau ikaheana mahaki, ikaheo marũa ma kwanjia mawĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Bũrũri wa America wakorwo igucĩtie tondũ korwo ũkĩenda kũheana mahaki, rĩu kũratuĩka atĩ maũndũ maya mothe no nginya makorwo makĩmũrĩkwo wega nĩgetha ndeto ĩgiĩ mĩario ĩkorwo ĩgĩkinya mũthia o wega na bũrũri wa Kenya ũkorwo ũkĩhingahingũrĩrwo thoko ya bũrũri wa America.
ndagika-inĩ no kwĩna kambuni kĩndũ 300 cia bũrũri wa Amerika iria ikoragwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona gũtuĩka ticio iria nyingĩ mũno cia bũrũri ũmwe kuma nja ya bũrũri ũrĩa ũkoragwo wĩna kambuni nyingĩ mũno nĩ bũrũri wa China, nĩguo ũtongoretie thĩinĩ wa ũkorwo wĩna kambuni nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na kambuni ici 300 cia Amerika nĩ ikoretwo ikĩnegena na kũrĩra mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti manene mũno marĩa makorwo makĩrĩhio na mĩtaratara mĩraihu na ya kwĩgucia, wona guoka nĩ ũhoro wĩgiĩ kũheo marũa hamwe na gwĩtagio mahaki na gwĩtĩkĩrio nĩgetha makorwo magĩtĩkĩrio kũruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, magetio mahaki na mĩtaratara ĩngĩ mĩraihu mũno na magoti manene mũno na maingĩ rĩrĩa manakorwo makĩruta wĩra. Na rĩu thirikari ya Amerika ĩtĩgĩtongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Donald Trump nĩ hete thirikari ya Kenya mĩkana atĩ no nginya yambe ĩkorwo ĩgĩcenjia mĩtaratara ya ũheani wa marũa kũrĩ kambuni cia Amerika mbere ya makinyanĩirie ũiguano kana maiguithanĩirie ũhoro wĩgiĩ Kenya gũkorwo ĩkĩhingũrĩrwo thoko thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Oho atuĩka atĩ mogarũrũku thĩinĩ wa mĩtaratara ya ũheani wa marũa no nginya ĩkorwo ĩgĩthondekwo na ĩkorwo ĩgĩkĩrwo nĩgetha kambuni cia Amerika itigakorwo ciĩna ihinda iritũ hĩndĩ ĩrĩa ciatua nĩ kwambĩrĩria kambuni ciao kana mawĩra mao thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na Amerika ĩrauga atĩ thirikari ya Kenya no kwaria yaragia gũtirĩ ũndũ ĩkaga, hoka nĩ ũhoro ũgĩkorwo na ungumania na ũheani wa mahaki, na rĩu no nginya makorwo magĩkĩruta magũrũngania makorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire marũe na ũheani wa mahaki o ũndũ ũmwe na ungumania. Na gũtaria ũguo wonjoria wa gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ no koretwo gĩthiĩ na mbere gũkorwo kĩambambatĩra ona kwĩna mahaki maingĩ mũno marakorwo makĩheanwo. Tondũ tũgĩcoka mwaka kũhutĩria mwaka wa 2025 ũcio nĩ mwaka mũhĩtũku, wendia wa indo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kuma kũrĩa mwena wa Amerika nĩ wokorirwo ũkĩongerereka na ũgĩkinya kana ũkĩongerereka na gĩcunjĩ gĩa 28.5%, ũgĩkinyia ciringi birioni 128.8, nacio iria ciendirio kuma bũrũri wa Kenya gũthiĩ bũrũri wa Amerika ciongererekire na gĩcunjĩ gĩa 16.5% o nginya ciringi birioni 117 tũringithanĩtie na mwaka wa hau mbere mwaka wa 2024. Na oho thirikari ya Amerika ĩkamũrĩka mũno KRA nĩ rũhonge rwa ũngania wa igoti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya tũratuĩka atĩ nĩ rũkoretwo rũrĩ mũhĩnga mũnene mũno harĩ ũruti wĩra wa kambuni cia Amerika nĩ ũndũ wa mĩtaratara mĩraya, magoti maingĩ na manene na kwĩgucia kũheana marũa ma ũruti wa wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kũratuĩka atĩ KRA nĩ ĩtagia magoti ma gatagatĩ ga 25% nginya 100% kũrĩ indo iria ciumaga bũrũri-inĩ wa Amerika, no mũno indo iria ikorwo ihinyĩrĩirio mũno nĩ indo cia ikorwo cikĩhutania na cukari o ũndũ ũmwe na indo irahutania na iria rĩa mahiũ. O KRA gũgatuĩka atĩ no yongagĩrĩra igoti rĩngĩ rĩa 16% value added tax kũrĩ indo cia kuma Amerika cioka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na thirikari ya Amerika ndĩtigĩire hau ĩrauga atĩ bũrũri wa Amerika nĩ tuĩkĩte kana bũrũri wa Kenya kenjokere, thirikari ya Amerika ĩrauga atĩ Kenya nĩ ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩa thoko ya ngungo ya indo iria ciumanaga kana ciumaga kũrĩ nyamũ cia gĩthaka. Indo ici nĩ ta irĩkũ? Nĩ ta hĩa cia nyamũ itiganĩte, ũhoro wĩgiĩ magego ma nyamũ itiganĩte, ndwara cia nyamũ itiganĩte ũndũ ũmwe na njũa, atĩ indo ici ihũragĩrwo thoko thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ thoko ya ngungo, ti thoko ĩtĩkĩrĩtio, ona gũtuĩka nĩ gũkorwo kwĩna mĩtaratara ya thoko teno ĩkorwo ĩtĩkĩrĩtio, nĩkĩo hihi thoko teno kana ũhoro wĩgiĩ thogora ya indo ta ici ĩkoragwo ĩthũkĩtio mũno nĩ bũrũri wa Kenya, tondũ gũkũ nĩkuo indo cia ngungo iria ciumanaga na nyamũ cia gĩthaka gũkũ nĩkuo cirehagwo nacio nĩkuo hitũkagĩrio na gũkũ nokuo cikorwo ikĩendio na njĩra nene mũno. Yo nĩ ngathĩti ya The Standard ĩkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ thogora gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika, gwĩtuĩka atĩ ndeto ĩno ya gũkorwo ĩkĩrorwo wega, hihi bũrũri wa Kenya wahota gũkorwo ũkĩũrwo nĩ mweke ũyũ wa kũgacĩrithia thoko thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Tũrone rũgano thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ga gatatũ. Ndeto ĩgiĩ mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z marauga atĩ ndagĩka-inĩ ĩno kaba kwĩigĩra mũthithũ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciao gũteithia aciari ao. Kwĩna ndeto yumbũkĩte gatuĩka atĩ kana ĩrauga atĩ Gen Z mũgarũ na millennials arĩa marĩ na hau mbere yao rĩu moete mwerekera mwerũ, makauga atĩ mbia wona nĩ ciakinya ũhoro wĩgiĩ gũbangĩra mbia ciao kaba gũkorwo magĩbanga nĩ ũndũ wa mũthenya wa rũciũ handũ ha gũkorwo magĩteithia aciari ao. Millennials
giki ni gikundi kia andu aria aingi ao makoretwo menyitetie muthiori o muthenya gwethaga mbia nigetha makorwo makirugamirira family ciao makorwo makihunia family ciao no gakora ningi mundu uyu millennial ni akoragwo ena aciari arateithia na to aciari ona nginya hi ciana cia moro wa nyina kana cia mware wa nyina ona mware wa nyina na maciaranirwo no ateithagia nikio millennials ukoraga ati aya matirigano ni mbia ciao iria marihwo ko ni mundu wandikitwo mushara itiramuigana ona hanini mukira uri naguo Gen Z maugete ati ogwo gutingikika wona mamukira mbia ciao either ni cia biashara kana cia mushara uria mareka ni gwibanga ati nigetha muthenya wa rucio matikana hote ona hanini hari andu aria makoretwo mandikitwo mawira thini wa bururi witu wa Kenya Gen Z makorwo marige gikundi gia 26% na millennials ni 44% na hari acio 26% a Gen Z morio marauga ati handu ha guteithia aciari kaba mundu ebange na mbia ciake eigire nigetha thuthaini akaiga biashara kana ongerere mathomo ona kana akorwo ena muthitho wona athie retirement agakorwo ena kindu gia kuria no mwena uria ungi na millennials mbia ciao manyita maba kuriha mathire maria mothe menamo na irige magatumira aciari magitumagira nginya andu aria maciaranirwo o andu aria makorwo mamarorete iguru no Gen Z marauga aca mbia ciakwa ni ciakwa ti cia guteithia andu aitu millennials wonagwo kana ni horo wingi uguri wa indo tuge na indo ta thimo kana indo cia kuhuthira millennials maguraga indo cia raithi biu ugakoraga ati millennial uyu wina family yake ni anyitiriire kana nyitiriire family yake na kanyitirira nginya aciari uyu araguraga thimo karia ka raithi muno Gen Z nake wona anyita mbia ciake nio makorwo mena thimo iria cia goro muno cia kiriu iria latest cina maundu maria mari kuo ma kiriu no kana guteithia andu aria angi Gen Z marauga aca mbia ni ciakwa mbia ti citu reke ndibange na ciakwa ori nao millennials marakorwo makihuthira mbia ciao na kuriha mathire mao undu mwena mandu aria angi kuna tuika ati gicunjia gia 46% kana 46 hari igana kia a Kenya aria mandikitwo matioe gubangira mbia ciao maretwo na githungu poor financial managers gwakani horo igia huthiri wa mbeca matikorwo mena mubango ona hanini wa uria makuhuthira mbeca aige ao aciari kana aige ao ni aciari megatagati ka miaka 50 nginya 59 ni makoretwo maringitwo ni maringa kana ni iringa irito muno ria kimbeca o ate mbia ciao itiraigana andu aya ni aciari mena ciana thukuru nio marekora makiruta ciana ciao thini wa mathukuru manarihwo mbeca nyingi magatwara thini wa thukuru cia muingi na thukuru itararihwo mbeca nyingi oho aya gatagati ka miaka 50 nginya 59 no manakorwo magicenjia micii magathi nyumba kana magathi guikara nyumba itararihwo mbeca nyingi na angi wakora nginya na marauma thini wa matauni magathi goikara kuria icagi-ini angi magacoka nginya kwao micii na tukirona kana tukiringithania millennials na Gen Z gicunjia kia 93% kia millennials kuratuika ati gikorwo kiroretwo iguru ni aciari ao koguo 93% kia aria mari mishara a millennials ni makoragwo na andu mararora tiga family ciao ni mateithagia aciari ao na andu aria maciaranirwo nao na ciana nginya cia aria maciaranirwo nao no twathi mwena wa Gen Z aria mandikitwo gicunjia kia 39% kia Gen Zs no tu makorwo magiteithia aciari ao kana maroretwo iguru ni andu angi na riboti ino nakorwo hithi na mbere kuga ati gicunjia kia 43% kia a Kenya aria mandikitwo na maheagwo mishara matigo managia mabataro mao makihuthira mishara yao guku ni kuga ati mundu uyu wona anyita mushara wake wona augaya ndoiganaga mabataro make na mundu uyu acoka guthi agakomba mbeca kuhuthira thimo kana kuhuthira hi kuria kungi angiona mbeca nigetha akorwo kigomania mahuthiro kana mabataro ma kimbeca tondu mushara wake nduraigana mushara wake ni munini kuri maundu maria abatire gukorwo kihingia na mushara uyu wake yone gatheti ya The Standard karatathi ga gatatu na turathini wa gatheti na The Standard karatathi ga keri herwa na rogi rwandikitwo thini wa gatheti ino kuria kana tere thukuru makiria ma 1,000 cia senior schools ni ikuhingwo gitumine kiriku tondu thukuru ici cia C4 kana cia gikundi gia C4 nicio cia sub county day senior schools kuria tuika ati ici itiamukirire murutwo ono mwe wa grade 10 makiria ma thukuru 1,000 niko higwo na niko ligana na mundu gutwo Julius Bitok oyenwe PS wa githomo augete ati kwina thukuru 1,000 marendekithia ikoro ikihigwo tondu itiakorirwo kiamukira murutwo ono mwe wa grade 10 na gitumine kiriku thukuru ici cia C4 kana sub county day senior schools ici ne thukuru cio ikaini tikoragwo ciena alimu a kuigana itikoragwo ciena irathi cia kuigana itikoragwo ginya ciena laboratories ona ginya indo cia mathomo kana ginya mafuku itikoragwo namo nikio kuratuika ati ici thukuru itiakorirwo kiamukira murutwo ono mwe thukuru
thukuru makiria ma 1,000 na kwa tuika ati aciari ni makorwo mena guoya muno gutwara arutwo ao kana ciana ciao thiini wa thukuru ta ici tondũ maramenya ati wona mathie kou hiyo no ko matigakorwo magithoma tondu gutire arimu gutire nginya irathi cia kuigana gutire nginya laboratories ona nginya gutire machine kana indo cia mathomo nikio gitumete thukuru icio makiria ma 1,000 ikorwo itane na murutwo ono mwe wa grade 10 ariu kuringana na mundu gutwo Julius Bitok PS wa githomo arendekithia thukuru cia C1 kana iria twetaga cietagwo na hau mbere cia nationals ikorwo ikiandandurwo ikorwo igithondekwo nigetha ikahota gukorwo ikiamukira arutwo aingĩ tondu kuratuika ati thukuru ici cia C1 imwe ciacio ni ciakorirwo ikiamukira nginya makiria ma arutwo 700 a grade 10 gwetweka ati he bata ikorwo ikiandandurwo ici ingĩ itanakorwo ciina mũrutwo ono mwe ihingwo no ici ciakorirwo ciina arutwo aya othe 700 guthie na iguru ikorwo ikiandandurwo nigetha mwaka turorete igakorwo ikioya ona makiria ma maita meri ma arutwo aria ciakorirwo ikiamukira mwaka uyu twambiriria wa 2026 yone gatheti ya The Standard karatathi ga kere tunodaka ote motore gatheti ya The Daily Nation gatheti ya The Daily Nation ndakonda kuhuteria na haria kiambiriria ndakwira ati kwina kamweneni gate kwina oiguano gukorwo igatagati ka mutongoria wa kana wa bururi uyu Uhuru Muigai wa Kenyatta na Deputy President wa kere wa bururi uyu Rigathi Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP kuratuika ati gucemania kwa muthenya wa ira ti undu rari wa oro guo ni undu koretwo gibangwo gwa kahinda kanene muno tondu koretwo kwina micemanio na hihi kugeria kuiguithania andu aya eri kana atongoria aya eri na ndeto ne koretwo gitindikwo muno ni atongoria matiganite atongoria a kidini horia biashara undu mwena atongoria angi kuma gicigo gia Mount Kenya kuratuika ati aya ni makoretwo gwa kahinda kanene muno makienda gukorwo kwina uiguano gatagati ka aya eri na muthenya wa ira gucemania kwa mutongoria wa bururi wa kana na Deputy President wa kere wa bururi uyu Rigathi Gachagua ni ndeto ironeka ati kiuteti ino ni ndeto irakorwo igitambuka ni uhoro uraheanwo ati maundu mahota gukorwo magicenjia mbere ya mwaka wa 2027 no ririkane aya eri mari hamwe kana makorwo makirutania wira hamwe gwa kahinda kanene muno ngiririkana Rigathi Gachagua gatagati ka mwaka wa 2001 nginya 2006 ni akoretwo akiruta wira thiini wa wabici ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni makorwo gitongoria maundu megi uteti thiini wa wabici ino hindi naguo nake Uhuru Muigai wa Kenyatta ari minister wa local government thutha ucio agituika mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro na hau no makoretwo makirutania wira gatagati ka mwaka wa 2001 nginya mwaka wa 2006 no kambini cia kinya cia mwaka wa 2022 maundu hau no makorirwo makiharagana no gicoka thutha nginya mwaka-ini wa 2002 Rigathi Gachagua ni akoretwo kinyita kana na akoretwo agitema itemi nene muno hari kambini cia president cia Uhuru Muigai wa Kenyatta mwaka-ini wa 2002 na wona audio anauga ati ni amenyaga ati ni guthondeka arathondeka Uhuru Muigai wa Kenyatta nigetha muthenya wa mithenya agakorwo agituika mutongoria wa bururi uyu na macio na mamwe tumakire thiini wa gatheti cia muthenya wa umothe maingi ni kumaigwa thiini wa mohoro maitu na wakamwire tuge mohoro maya ma thaa imwe nyambe ngumenyithia uhoro wegi igongona ribangitwo ni mundu gwetwo Njero Thiga na maundu nimokaga moritu maingi muno no tukorwo twina mwihoko ati Ngai ni akorwo agitugitira na nikio Kameme kau kamwe Kameme FM na K24 na Media Max Waves turanyitirira Njero Thiga thiini wa Njero Thiga Thanksgiving concert igakorwo kuri mwena wa Blue Springs Thika Road muthenya wa Sunday no iroka Sunday no Sunday atariki 5 mwena muthenya wa Sunday no iroka ni tariki 5 mweri wa April Blue Springs Thika Road haria Blue Springs Hotel Thika Road kumatha mugwanja cia miarho na wakocemania na Ainiga Gothi tamurugo twendike thukashiro wa GP Philip Kimani Lois Kim na Ben Githaina Regina wa Aganewe na age aige muno no ngera kunyitirira Njero Thiga no ukoroke hura 0704 774 774 0704 774 774 nigetha maundu maikorwo makiri mega muthenya wa Sunday kolia Blue Springs Hotel Eni ucio auma Uncle John wa hianyo agitumenyithia maremo magatheti-ini muthenya wa umuthi. Thank you nundu wa gutujoin na gututambura tukorwo turi ya mbere gukumenyithia mareme magatheti-ini wiki iyo irahitukire ciana kinya hau ndiri na undu ungi ingiongerera gusubscribe nundu wa bata muno tondu hindi yo yothe video ta ino irikoragwo ikiumira ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio. Reke tucemanie muthenya wa rucio ni Friday no gugakorwo gikumenyithia kuria iharo-ini uria gugakorwo kuhana kwina team ya elimwe ya Manchester City gakorwo igicera kuria mwena wa North London thiini wa weekend igukorwo igiuka magakorwo magithaka na Chelsea ucio wakorwo mubira omwe munene no nigakumenyithia maya muthenya wa rucio. Reke tucemanie muthenya wa rucio. Asante sana na kwaheri kwa sasa.